Ndereti tu ya muthenya umuthi twaririria uhoro wa uria biashara ingihota kana muhuri wa biashara angihota gwika nigetha etirie moritu maria makoraga biashara na magatuma moritu mu magatuma biashara iyo igwe. Koguo reke tuthie na mbere na Ndereti ndukaehere mitambo-ini. Riu ni hindi twambiriria ndeto na baito ya WhatsApp iri thiini wa page tu ya Facebook. Koguo tuma woni waku kana utume kiuria giaku na twi haha ni undu waku. Koguo ndugetigire kuria ciuria na angikorwo ni kwenda kwaraniria na andu aria twina thiini wa studio uga ati ni kwenda kwaraniria na Mr. Macharia kana na Madam Milka kana ona aria twina haha angikorwo ni wona umwe wa mumenya na ni urenda kwaraniria na ageni aya uga page tu ya Facebook ni reke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau kuu ni kuo gutukura. Njoke kuriwe Milka hari kaundu kwenda kugweta ndakurenga tutaririe uhoro wa strategic plan yo gutwiraga uhoro wayo nigetha njoke hari Mr. Macharia to ndenda utwire atiriri ni twagweta uhoro wa hindi twari uhoro wa risk management kana gwetiria morito ma biashara ri human resource ni mwena umwe na riu nigetha andu aya mahote gukona culture ya gwetiria ri itondo umuthi ni indo kugia goro rucio ni undu ungi ni atia tuku adopt ni skills iriko kana ni practices iriko tuku adopt no reke twambiririe na Milka. Biashara ya mundu umwe kana ya gikundi ri ni wega guikara thi. Biashara ni mubango na biashara yothe yanjagia haha Njeri. Mundu agaikara thi akamenya nie ndirenda biashara ihana uu ngwamba gwaka haha mbere tondu ni no njuge wira wa nyama ni unguhiriirie muno ngwamba gwaka haha mbere ni ngubatara customer maingi hari ni ngubatara kuongerera hihi kamacini ni mibango yothe iria yegemainie na uhoro wa biashara ino gukura. Koguo tukiria uhoro wa strategic plan ni kwamba gubangira undu uyu tondu undu wothe ungiaga gubanga undu ni ugagubanga no ugigubanga ugakorwo kirira. Koguo ni gubangira nigetha undu ucio onawe ugikorwo ni undu na kwiraga meciria maku no kugie undu what if kungigia kiundu kina nigetha ugaikaraga wi mundu ridi. Ndeke njuge na ngwenda kwambiriria haria Milka akinyia ati biashara ni gubangwo na ungienda gutoria biashara miaka tuge ta 10 kana miaka 30 iroka no nginya umibangire kindu kiria aita strategic plan na he strategic plan ino ikwenda ubange biashara yaku miaka 5 iroka ri gukorwo ndina branch cigana biashara ne yako gukorwo ina nyandikite andu aigana gukorwo ndi mabururi maigana na Equity ni heanite mufano mwega kana example njega uria ungihota kurota kundu kuria ungikorwo miaka ta 10 iroka na to biashara society ria jumite ri ni maundu mariku ngumikira ria mbere no nginya ukorwo wi disciplined muno no nginya uhote gukorwo ukimenya ino ni biashara ndiraruta nayo niyo inyandikite na miaka 5 iroka haha niho ngwenda kumitwara. Ria keri ni ritwa riria watumira resilient uhoti wa gutoria ni andu anini makoragwo no na uhoti ucio wa gutoria goka kaundu kanini biashara-ini ukona ni magwa. Ria gatatu no nginya ukorwo na the right people kana andu aria marakunyitirira biashara-ini ino na no nducio ndirauga ta ni fengiri kwi gukunyitirira arutia wira akuri ukumanyitirira atia tariu haha Equity ri no twari horo wa Equity uria ringi igukunyitirira miaka 5 ri tugutwarana na atia nginya tuhote gugutwara kuma kiwango giki nginya kiwango kiria ngwiciria macio ni maundu maria mangikuhota guguteithiria guthi na mbere. Thengio muno. Njoke kureganira twina thiini wa studio muri ahuria biashara aria aingi na riu ndenda muthuri arie tondu atumia ni maroneka ni magiirio horo obio ndenda kumenya atiriri hindi ria ni tuge wina muruti wa wira tocio we wita muhuri wa biashara ri ni training iriku kana ni ithomo iriku kana ni improvement iriku wikagira nigetha uhote gutoria kana guthie na mbere na biashara yaku. Njitagwo Kinyanjui Steven kuma itwa ria Banana Thembegua Kiambaa na ithia uhoro konie biashara kana undu ucio wa ria ndina wira ta biashara turutaga ni ukoraga mundu ni mwandikire marutithania wira ukamufundithia wira uthiaga
wamũbundithia hakinya handũ nake ageciria atĩ akaiga wake na agĩthiĩ kũiga wake ndaramba kũmenya gũthiaga atĩa na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene andũ aingĩ mũndũ agĩthiĩ kwambia biacara akoragwo naguo tondũ woya ũndũ ũtarĩ naguo thĩinĩ waku na ũgĩcoka kũingĩra ũgĩthiĩ kwambĩrĩria within mĩeri ĩrĩ kwagua nĩ ũgũire tondũ ndũrĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ waku nayo nĩyo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmaga mawĩra maitũ magwe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkoroko nĩ capital ti mũndũ nĩarenda kũiga wĩra no ndarĩ na capital kĩũria ingĩũria no Equity ũrĩa ĩngĩũka ĩtũteithĩrĩrie ũhoro ũkoniĩ biacara kana kwambĩrĩria biacara reke tũthiĩ kĩũria kĩa mbere na ngũcio warie ũhoro wa ũmenyo skill ya mũndũ gũthiĩ kũiga biacara Equity nĩ tũtrainaga customer na ngwĩciria thaa ici tũtiagĩte gũtrain customer zaidi ya milioni 3 na tũgũgũtrain ũrĩa ũkwambĩrĩria biacara ĩyo capital ũkwenda ya mbeca cigana tugacoka tugagũtrain nginya budget ũrĩa ũkũhota kũ-budget na kũgũra indo ciaku tugacoka tugagũtrain ona ũrĩa ũrĩaragĩria customer maũndũ macio mothe nĩ tũhotaga gũgũtrain tũthiĩ kĩũria gĩa kerĩ ũhoro wa capital na hau nĩho tũigweta hau mwena wa gũkũhe capital capital ya kwambĩrĩria biacara nĩ tũgũkũhe capital ya kuongerera biacara ĩyo nginya kũgũra asset maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga na tuge Mr. Kinyanjui wĩna arata aku arĩa mena thĩna mwena ũcio matũme nĩ tũkũhota kũmahe mbeca na twamahe tũmarute na tũhote gũkinyũkia nao nginya biacara ciao cihote gũkũra ona mũndũ rĩu agĩthiaga kwĩ Equity rĩ no wega kũrora na harĩ ũraiga biacara tondũ tarĩu for example ndũngĩnjĩra ngendagie kamiso Limuru kana Nyambari atĩ rĩu ndendagia kamiso ngũgũrĩrwo no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũraiga tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ aigire hihi hau ũigĩte rĩ hoho enyewe nĩ handũ very strategic kĩndũ kĩrĩa ũrendia hau rĩ nĩ kĩndũ kĩngĩendeka tondũ ndingĩthiĩ gũtwara karati ciakwa na gũkũ kũrĩa karati ciumaga atĩ na nĩguo ndĩrathiĩ gũbanga cia twendi kũrĩrwo na ikũnia rĩraheanwo nginya oro ũguo reke njuge Mr. Macharia o ndagĩka ĩmwe reke ngũrenge hanini twambe tũkunde maĩ twacokereria nĩ kũgweta kaũndũ kau koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu